Mwaki uyu uria ucinire nyumba makiria ya 20 itũra-inĩ ria Farmers Limuru urerikana wanjĩrĩirie nyumba-inĩ imwe ta thaa thita cia ũtukũ na wacoka gũtherema na gũtiga nyumba ingĩ ta 15 ihĩte. Ona gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩhotire gũtharwo thĩinĩ wa nyumba ici, ngari cia mwaki irerikana gũkinya na ihenya na kũhota kũũhoria ona thengia yaguo gwakĩrĩrio nĩ mĩtuthũko ya ngasi na thitima. Indo ciakwa ciothe cia nyumba nĩihĩte. Ndirarĩ na mbũri 8, 4 nĩcio ithano nĩcio irahĩrĩire nyumba. Ndirĩ kĩndũ, niĩ ndĩrahoya ũteithio. Ũguo hana ũguo rĩ, ũguo noguo ndĩ, gũtirĩ ũndũ tuhana ũndũ ũngĩ. Tũmĩona nguo icio mũndũ ĩmwe mwana ĩmwe ona ciana cirayumire citarĩ iratũ tondũ nĩ tũrapanikire kĩrĩa mũndũ arotire gũthara no mwana aumĩte athiĩte. Hamwe na biacara iria ihĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ nĩ nduka ya gũthondeka indo cia mbaũ, nduka ya mbũri cia mũrĩmi ũrĩa ũrarĩithagia mbũri cia gũkama. Rĩu atongoria gũkũ marenda thirikari kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithagia arĩa matũngwo nĩ ũgwati na kũmahũra njeki. Ndirarĩ toro na ndirarĩ wa kũhĩra nyumba na ciana ciakwa ciothe. Niona nĩ gwĩtwo ndĩretirwo ndĩ nyumba. Ũguo no hoe thirikari ĩtũtengere mbeca cia emergency atĩ mũhũri wa biacara angĩhĩrwo thirikari nĩ ĩrahota kũmũsapoti na akahota kũrũgama rĩngĩ, tondũ aingĩ nĩ maheagĩrwo na magatuĩka gũcoka gĩcagi na angĩ mathĩna mao ma mĩtũrĩre makambia hau. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, no borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria gũkũ mĩbango ĩkĩarĩrwo ya ũrĩa arĩa matũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ magũteithĩrĩrio na nguo ona gwa gũikara. Ateithio kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na nguo cia kwĩhumba, ona rũciũ mande gũkĩroka mande rũciũ ciana ici gĩa gũthiĩ thukuru gũtirĩ mabuku matirĩ na uniform. Nĩ tũrahoya ũteithio ũrĩa thirikari ĩngĩhota gwĩkĩra andũ aya ĩtũteithĩrĩrie tu tondũ ithuĩ nĩguo ũrarĩ mũhoko witũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.